aria makuruhanitio na wendia wa ciĩga gũtarĩrio ũrĩa makungirio wara na kũhenererio na mbeca nĩguo mendie ciĩga ciao mwena wa Eldoret. Makiri ma athii kũrara heho-inĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Girigiri barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru kũrũmĩrĩra mũthianĩrĩro mũnene ũrĩa ũreyumĩririe mũthenya wa ira. President William Ruto kuga thirikari nĩ kwambĩrĩria kũrĩhĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti marĩhi ma SHA na mĩtaratara yarĩkĩrĩra gũkũrana andũ arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra. Na mainjinia rungu rwa kĩama kĩao IEK kũrũrũngana makĩmenereria wagi wa mawĩra makiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana mawĩra maya kũrĩ andũ a kuma nja wa bũrũri. Hata kĩrĩndũ ta nganja macio no matemo ma riboti iria tũgũthagathagĩire ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti icio na njĩra ĩgwete o rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene mũno ngagĩkũnyita ũgeni na wĩtĩkĩre tũtwarane kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkie mũtambũrũko. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ niĩ tũgũtwarana hamwe nawe na tũkwambĩrĩria mũtambũrũko na riboti ĩno ya kĩeha. Andũ arĩa kana andũ arĩa meingĩranirie na thũgũrĩ ya wendia wa ciĩga mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu thutha wao gũkungĩrio wara na kũhenererio na mbeca nyingĩ na makĩgwa mũtego-inĩ ũyũ, ĩndĩ matigana kũrĩhwo ta ũrĩa maiguanĩirie. Rĩu nĩ meyumĩrĩtie na gũtarĩria kĩgirĩko kĩao. Merĩte kana meyarĩtie thutha wa gũcemania na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa yambĩkĩte thabarĩ nginyagia taũni-inĩ ya Eldoret gũthuthuria riboti ciĩgiĩ wendia wa ciĩga, ndeto iria ikuruhanĩtio na thibitarĩ wa Medihill na thibitarĩ ingĩ mũciĩ-inĩ icio, ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratũhingũrĩra mũtambũrũko na riboti ĩno. Thutha wa ndeto ĩgiĩ wendia wa ciĩga kumbũka ĩgĩkuruhania thibitarĩ wa Medihill, ũthuthuria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩthiĩ na mbere kwĩnjera ndeto ĩno mwena wa Eldoret. Emmanuel Kipkosgei nĩ atarĩirie ũrĩa we agũire mũtego-inĩ ũyũ kũhĩtũkĩra mũratawe ũrĩa wamwĩrire nĩ ekũmuonia ũrĩa mangĩthondeka mbeca cia naihenya na mategirwo na shilingi 50,000. Hao vijana walikuwa hapo walikuwa 12 plus mimi sasa tukakuwa 13. Kidogo daktari mwingine akakuja hapo akatuconvince hapo akatuambia akatuelezea. Mimi nikaona hiyo biashara itakuwa ngumu kidogo, lakini mzee mwingine mweupe akatokea na akuja akatupea 50,000 cash kila mtu. So mimi sikuwa shika pesa mingi hivyo, nikaona kama nimepata 50,000 saa hivi ni kama ndapata pesa mingi sana. Nikaona hiyo shughuli wacha nifanye, nilikuwa natafuta pesa. Beũ njĩthĩ aya nĩ mekĩrĩte mũkonde atĩ thutha wa ithimi itiganĩte gũtabanio mathire kũrutĩrwo higo thibitarĩ-inĩ wa Medihill, ũmwe akĩheo shilingi 400,000 na ũcio ũngĩ akĩheo shilingi 600,000. Dr. Mishra, hata nyumba yenye tulikuwa hapo ilikuwa kwake. Nikaambiwa tupatane hospitali inaitwa Oaktree. Venye nilipewa 50,000 nikaanza nikatestiwa. So venye nilimaliza test ndio sasa nikaenda nikatolewa kidney, ndio nikapewa 400,000 sasa. Tulitolewa hapa Medihill Eldoret. Kila mtu alikuwa ameahidiwa price yake. Kama mimi nilikuwa nimeahidiwa 1.2 million lakini nilipewa 1,600. Nĩ ndeto mahithaga aciari ao, no thutha wa kũrutwo higo makĩambĩrĩria kũrwara, magĩtarĩria ona maratathi marĩa mekĩrire thaĩri matiamathomire kuona mabandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ angĩ. Baada ya mimi kufanyia operation sasa ndio sasa nikaanza kufeel hapa hivi ndio ilikuwa inaniuma. Na dawa yenye nilipewa tu dawa like painkiller, lakini hiyo dawa haikuenda kunisaidia. Ilibidi sasa nilikuwa nimenunua pikipiki na pool, ilibidi tena nimeuza pikipiki yenyewe nikauza pool, ndio nikaanza kujitibu. Unajua sasa nilikuwa naficha mama asijue. Nilipewa karatasi ya kusign, lakini hiyo makaratasi hata sikuwa napewa time ya kusoma. Nilienda kaundiwa ID nyingine fake, nikaundiwa natoka Mogadishu, nikapewa jina Abdisamet Ibrahim Hussein. After nimetoa tu kidney hivi nikaanza kujua kumbe kuna
kuna kwenda check up tena. Aciari a mbeũ njĩthĩ aya nĩ matarĩirie ruo rwao thutha wa kũmenya thũgũrĩ iria ciana ciao ciingĩranirio nayo gũkũ mũmbunge wa Nandi Hills agĩũkĩrĩra maabitha ũgitĩri mwena ũyũ akiuga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ nĩ kumbũrania ndeto ĩno. Nilisikia uchungu sana. Huyu mtoto alikuwa amenishika mkono. Huyu mtoto alikuwa ananisaidia. Sasa nauliza fiko ya mtoto yangu ilienda wapi? Na pesa ilienda wapi? Kwa sababu nilienda kwa uchungu sana. Sikutaka mtu aniongeleshe. Kama ameenda Kitale amerudi na nikaitwa amefaint. Kufika anatoa pofu. Sasa ndio nikamkimbiza referral. Hapo ndio nilijua mtoto alitolewa kidini huko. I will be proved right in the very near future that the county security officers led by the county criminal investigations officers and the county commander of Uasin Gishu have a part in this illegal organ harvesting syndicate. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Nĩ ũhoro wa kĩeha hau na nĩ tũgũkĩhoka atĩ hihi nĩ kũrĩkĩgĩa na ũtheri mũingaingĩ wĩgĩmainie na ndeto ĩyo na arĩa maragĩkuruhana na ũhoro ũcio magĩtacũkĩrio makinya marĩa mabatiĩ nĩ gũtacũkĩrio. Makiri maingĩ ma athii maraire makĩgogonwo nĩ heho barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Gilgil Way Bridge thutha wa mũthianĩrĩro mũnene wa ngari kũhinganĩrĩria ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ makiri ma andũ arĩa marathiĩte rũhonge-inĩ rwa NYS ciana ciao ikĩhumbwo kana ikĩrĩkia mathomo. Ahũthĩri a barabara ĩno nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kwambĩrĩria waki wa barabara ya Rironi Mau Summit nĩguo kũnina thĩna ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgia athii mahinda kwa mahinda. Kuhumbwo thũmbĩ kwa makurutu ma NYS mutino wa barabara oro hamwe na matereba kwagarara watho wa barabara nĩ mamwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie makiri ma andũ kũrara makĩhũrwo nĩ heho barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru kumana na mũthiũrũrano mũnene wa ngari. Nimesikia watu wamelala hapa hata kutoka jana, wengine sijui walifika Nakuru sijui mwendo wa asubuhi, na saa hii hata ninaona hata magari za mboga saa hii ndio zinatoka kwa hii jam. Kwa hivyo ni kama zimeingia pale jana jioni, saa hii ndio zinatoka. Munini wa kamishona wa borithi mwena wa Gilgil Willy Cheboi ogete muhatikano ũyũ wa ngari ũraumanire na namba nene ya andũ arĩa marathiĩte igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa makurutu ma rũhonge rwa NYS thukuru-inĩ wa Gilgil oro hamwe na mũtino ũrĩa ũrakuruhanĩtie lori ĩmwe ya thabarĩ ndaya na ngari nini. Na hii jam si jam ya kawaida. Hii jam inafaa serikali iangalie sana juu hii ni kama ni jam ya kukona raia na sisi ndio tunatoa ushuru. Nimetoka Nairobi mwendo wa saa 8:30 usiku mpaka saa hii mimi hata sijafika hata Nakuru. Barabara ni jam. Hata tumenunua chakula zote kwa barabara zikaisha. Ni njaa bana. Kwani hii barabara inasumbua serikali? Kwa nini serikali tutengeneze hii barabara? Kwa nini serikali tusaidie? Kwani kwenda Kisumu kwa kwenda Amerika? Hata kama ni kusafiri na ndege, si ndege ya Amerika ilishafika kitambo, hata ya Istanbul. Muthianĩrĩro ũyũ nĩ ũracũngĩrĩirie kĩeha na maithori maita merĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe ĩrakuĩte mwĩrĩ wa mwendwa wao kuma mwena wa Mombasa marorete mwena wa Siaya na gũcũngĩrĩria gĩthagathago kĩa mathiko marĩa mamwe mahanĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Tulikuwa na matanga, tulikuwa tunazindikisha rafiki yetu kwenda pande ya Kisumu, Siaya County, mahali inaitwa Asembo. So tumekuwa held kwa traffic for like 3 hours now na imekuwa very hectic na tunaona Kenyans wako stranded, wasafiri wako stranded, kila mtu. Si tumeshuka, tumekaa nje, tumechoka. So tunaomba sana, tuna plead na government iweke swift mode kuweze kukuwa na hizi channels za hizi trailers, ndio tukifika pale labda pale kwa checkpoints ikuwe trailers zinachekiwa tu kwa swift mode, alafu magari za kawaida PSV zinatembea kwa mode nyingine ama kwa line nyingine. Ahũthĩri a barabara ĩyo nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kwambĩrĩria waki wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩguo kũmaninĩra mathĩna maya mokĩte rĩrĩ atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere kwĩranĩra kwambĩrĩrio kwa waki wa barabara ĩno ya Rironi nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana.
ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Thirikari nĩ kwambĩrĩria kũrĩha marĩhi ma SHA nĩguo gũteithĩrĩria Akenya arĩa matarĩ na ũhoti. President William Ruto nĩ oheanĩte kĩranĩro gĩkĩ akiuga ũndũ ũyũ ũkwambĩrĩria wona mũtaratara wa kũmenya arĩa mekũgunĩka ũkũrĩkĩrĩra. President akwaragia hĩndĩ ĩrĩa agũcemanĩtie na atongoria a matũũra kuma kaunti-inĩ ya Meru. Mĩcemanio ĩno ya president rĩu ĩkĩonekana ta arageria gwetha gacĩra kerũ ga kuha Mount Kenya. Kwa rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩtakinyĩtie kiumia kĩmwe, President William Ruto nĩ acemanĩtie na kĩheri kĩnene kĩa mũingĩ na atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No mũtheri uma itĩna rĩa kaunti ya Meru gũthiĩ thingira-inĩ wa Iregi. Mũcemanio ũyũ ũkĩhanĩka mũthenya ũmwe tu thutha wa ũngĩ ta ũyũ wa andũ a kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, na rĩu gũkĩonekana ta president arageria gwetha njĩra ngũrani ya kuha gĩcigo kĩa Mount Kenya, amu nĩ maraheana ciĩranĩro cia gũkanyita mbaru president gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Our message is clear. We are firmly behind you and your government, and we affirm that to His Excellency the President, tunasema harambee. No akĩaria mũcemanio-inĩ ũyũ, president nĩ aranĩire atĩ rĩu thirikari nĩ kwambĩrĩria kũrĩhĩra arĩa matarĩ na ũhoti motungata ma SHA, ona gũtuĩka ikinya rĩrĩ rĩgũkinyanĩrio wona mũtaratara wa gũthũrima arĩa makũgunĩka warĩka. Wale wote ambao hawana uwezo wa kulipa tumewaorodhesha, sasa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Wale wako na uwezo wa kulipa, utalipa kulingana na uwezo yako. President nĩonekanire gũtetera mũbango ũyũ wa marĩhi ma SHA, akiuga atĩ rĩu kũrĩ na ũigananu wa Kenya kũrĩhĩra motungata ma marĩhi ma thibitarĩ. Akiuga atĩ nĩkĩo gĩtũmĩte gũkagĩa na mbeca cingĩhota kũrĩhĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Sasa tuko na pesa ya kulipia wale wengine ambao hawana uwezo wa kulipa, na tuko na pesa ya kupunguzia wale wananchi wengine walipe malipo yao ikuje chini. Ningĩ president augĩte atĩ ithabu rĩa Kenya arĩa meyandĩkithĩtie na mũbango wa SHA rĩrũgamĩire andũ milioni 25.8 kũringithania na NHIF ĩrĩa yahotete kwandĩkithia Akenya milioni 7 tu, na mĩario ĩno ya gũtetera SHA yũkĩte gathũrũ mũndũ-inĩ ga kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkoretwo kĩgũmĩire SHA, gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na thibitarĩ cia rũhuho ikoretwo ikĩrĩhwo mbeca. Baliana wakati huo ya kwamba tunataka turekebishe uchumi ya Kenya, kwa sababu tusiporekebisha uchumi ya Kenya, maendeleo yote ingine haiwezi kupatikana. Kaunti ya Meru, president augĩte nĩ ĩgunĩkĩte na ũthii wa na mbere na gĩkĩro kĩnene, akĩgweta mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa mĩraa na ciringi bilioni 2.5 iria ihũthĩkĩte waki-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Meru. Mĩario ĩno ĩkĩonekana arĩ president arageria kũiguithia mũingĩ wa Meru ũmũnyite mbaru. Mimi vile vile niko na majukumu ya kuunganisha taifa letu la Kenya, ndio Kenya iwe na nguvu. Mimi nawaomba jameni, munipatie nafasi na munipatie ruhusa ya kuunganisha taifa letu lote la Kenya. Munini wake Kithure Kindiki augĩte atĩ Meru gũikara thutha wa president agĩetha itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa ũtongoria, gũkũ president akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ, kĩndũ kana mũndũ ũkũmũhĩngĩca kĩoneki-inĩ gĩa gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Support of the Meru people to this administration is intact. Na bado wengine wanajaribu kuniambia ati unajua sasa wewe umeamua hii maneno ni ngumu, hii si popular, ile si popular. Mimi si kuchaguliwa kuwa popular, nilichaguliwa kubadilisha Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ. Na rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũracokereria na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro, ndũgathiĩ kũraya. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je,
Unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Get ready for a holiday full of non-stop adventures with StarTimes. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. What do you say to that? Laugh out loud with Bluey on CBeebies. Battle alongside Armor Hero Hunter on ST Tunes. Team up with the Teen Titans on Toonami. Fly high with Super Wings on ST Kids Plus. Power up with the Powerpuff Girls on Boing. Zoom out with Robocar Polly on Jim Jam. Discover fairy tale magic at Regal Academy on Da Vinci Kids. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. This holiday, adventure begins at home. Download StarTimes on app to watch your favorite shows anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Stahili app ĩrĩa ĩkũheaga iheo hau ta data bundles na cashback coupons. Nĩ ũndũ mũhũthũ, cokia ciũria o nini kana weke shopping duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie nĩ Stahili. Download app ya Stahili, ĩkĩra promo code Kameme TV na wĩhotanĩre pap na Stahili. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Ũkai Twake na Mũthoni ya gũkinyanĩria iroto ciaku cia kwĩgwatĩra ũikaro. Tahũra mbica ũkĩenda kũgũra nyũmba yaku ya mbere, gwaka mũgũnda-inĩ waku ona kana gũcaria handũ ũngĩigithia. Tabarĩra ĩno ĩrakũiyĩra thiri ciothe nĩguo ĩkũhũthĩrie mũbango waku. We wĩ nja wa bũrũri nĩ tũiguĩte ũgĩkaya gũteithĩrĩrio. Nĩkĩo metha itũ ya diaspora ĩ haha gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgĩa na mũciĩ. Ũma nĩ atĩ nĩ ũrĩiguaga ng'ano cia arĩa makinyanĩirie kĩroto gĩkĩ na makinyanĩirie atĩa. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkenerera kũhinga kwa kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ĩno ya Kameme TV. Kĩroto gĩaku kĩrambĩrĩria haha na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nĩ twacokereria na tukauga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuguo twĩhokera ihinda rĩaku tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza mauma na ihinda iritũ kũhũrĩra ndebe thirikari hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ũheirwo mweke wa kũheana mateta mao harĩ maũndũ marĩa maramahinyĩrĩria kuma kũrĩ thirikari. Mũcemanio ũrĩa ũgũtongoragio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũri na Mũrunawe wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ. Atongoria aya nĩ metĩkĩrĩte kũrĩ na mathĩna no makeranĩra thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna macio. Tũrĩa twamenyithio Wainaina wa Kĩaria. Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mekwambĩte hema gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kũhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza na tabarĩra ya kũhũra njeki ikundi cia atumia makĩmahe na itĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ mũingĩ waheo mweke wa kwĩtũrũra marakara mao harĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩmahinyĩria kuma kũrĩ thirikari. Gũtharara kwa mũbango wa ũtungata wa ũrigitani wa SHA, kũragwo kwa mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mũrũngano wa Gen Z, hamwe na gũcerithio kwa mbeca cia andũ akũrũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mararakĩte mũingĩ na njĩra nene.
guithĩrio SHA tũrĩmage o mweri tũtige kwĩra tũrĩmage mwaka tondũ ithuĩ tũhacũra mwaka mũgima nĩ tũbinyagĩrĩrio na tũmabinyĩrĩrie tũrĩmĩre SHA mweri ũrĩa tũrarĩmaga NHIF. Mwena-inĩ wake mũmbunge Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩetĩkĩrĩte kũrĩ na mathĩna marĩa magũmĩire Akenya no ĩndĩ akeranĩra thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũrehe mogarũrũku. Mũigua rĩ ũrutagwo na mahira. Mũigua ũrutagwo na mahira. Na ũngĩaga kwaria rĩ ũgũtũra ngoro yaku ĩna maithori na mathirĩ. Ũkona mũtumia tondũ nĩ marakanire na mũthuri wake rĩ tondũ mũthuri okire ingĩra nyũmba nĩguo kũrugĩtwo ngima akoria kaĩ ũgũtũra kũrĩagwo ngima na ngima ĩrĩgĩrwo kũrugwo mweri ũcio ũngĩ no nĩ mũtumia areka atĩa aretha nake marakara makanjia kũimba tondũ ehũra mũthuri rĩ mwana rĩrĩa arĩhĩtũkĩra hau agũithie gĩkombe agaikio mwaki-inĩ mwana kahĩa nĩ ũndũ wa marakara mau nĩ ũndũ wa marakara mau maithe ũmũthĩ no ũkorwo ũrakarĩte no ningĩ kinya ũkariganĩrwo nĩ kawega kega marakara manene matuĩke mũtino arauga kaĩ matangĩkwĩra marakara macio kũrĩa ngũhota kũrekebisha na marĩa tũngiuga nĩ sore rĩ tuge nĩ sore. Akĩhinyĩria mũingĩ gũikara thirikari-inĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ ithundũrĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Our president alikuwa na mpango barabara ĩyo ĩna contract agaĩtire na contractor witũ nĩ ĩrambĩrĩirio takorwo nĩ kũndũ ugire nyambĩrĩrie kũrũa na thirikari rĩ ndarũa na thirikari rĩ barabara ĩyo no yako aya andũ ingĩ mokĩra njĩra ĩno ya kĩrũgũya tiguo barabara ĩyo nĩ ĩrekwo carpeting nakĩ tiguo nakĩ tũracokerio rami ũmũthĩ ũyũ ndĩngĩrũa na mũtongoria wa bũrũri nĩ gwĩkĩrwo rami twamwĩrire tũroka gwĩka bottom up tuga bottom up nĩ gũcokia mbeca kũrĩ andũ aitũ nĩguo na ũmũthĩ nĩguo toka gwĩka. Ire rĩu atongoria aya nĩ makũmithĩtie gũcokeria kwa wendia na ũnyui wa njohi gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Gĩtarĩ agĩũkĩra maabitha borithi hamwe na wathani wa matũra arĩa augĩte nĩ magondeire wĩra-inĩ wao. Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mathiĩte na mbere na gũtuĩkania gĩcigo-inĩ gĩkĩ igeria-inĩ rĩa gũcokia wendo wa kĩambĩrĩria gatagatĩ ka mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na thirikari ya President William Ruto. Oho makiuga mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto rĩrĩa aretha itĩna rĩa kerĩ mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Magana maingĩ ma engineers rungu rwa ngwatanĩro ya gĩbũrũri IEK nĩ matabanirie mĩrũrũngano gũkũ Nairobi makĩmenereria wagi wa mawĩra kothi-inĩ ĩno rĩu makiuga ona thengia wa aingĩ ao kũhũthĩra mĩaka mĩingĩ mathukuru-inĩ ma ngathĩ cia igũrũ aingĩ matũraga mathiũrũrũkaga nĩ wagi wa mawĩra. Ũmwe wa maũndũ marĩa engineers aya maugĩte ũmaninĩire mawĩra nĩ thirikari kũheanaga kandarathi kũrĩ kambuni na engineers a kuma nja wa bũrũri tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩirio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi arĩ mũrũrũngano ũtarĩ wa mũtugo ataramu a gĩkĩro kĩa engineers makĩyumĩria barabara-inĩ na kĩrĩro kĩmwe kĩa wagi wa mawĩra. Rungu rwa ngwatanĩro ya kĩbũrũri ya engineers ya IEK engineers aya macũngĩrĩrio kwĩyumĩria na kwĩyaria makiuga thirikari nĩwe ĩcũngĩrĩirie thĩna ũyũ kuona ĩkoretwo ĩgĩthukĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ makambuni na engineers a kuma nja ya bũrũri gũkũ engineers a gũkũ bũrũri-inĩ makĩigwo ihũgo. Many infrastructure projects being done in Kenya are without involvement of Kenya engineers. The foreign firms that are doing these jobs do not employ Kenyan engineers, and those few they employ, they do not pay them as they pay the experts. Please intervene so that with over 50% unemployment rate, Kenyan engineers are engaged in infrastructure projects being undertaken in this country.
Shama Kiteme ni president wa ngwatanĩro ĩno gũkũ bũrũri-inĩ agĩtarĩria atĩ injinia za Kenya nĩo hĩgĩrĩru na mawĩra maya otaru nao kuma nja ya bũrũri rĩu makĩendekithia watho rũmĩrĩrwo na gwĩtĩkĩria gĩcunjĩ kĩnini gĩa kandarathi cia thirikari kũheanagwo na nja. Every road infrastructure project where a resident engineer is required, no resident engineer shall take more than one project as a resident engineer. We have done our assignments and know that this will create 1,500 meaningful jobs for engineers in the road sector. The law expects 75% of the employment opportunities to be reserved for Kenyans, while 20% of senior management roles should also be reserved for Kenyans. As we speak here at Talanta Stadium, there are plumbers, electricians, and other technicians who are Chinese, while Kenyans have the same abilities. Muthia amendekithia mao makinyo wabici-inĩ cia ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ na wabici ya president makĩũria president William Ruto kũrũmĩrĩra kĩranĩro gĩake gĩa ica ikuhĩ gĩa gũtigĩrĩra nĩ makuruhanio tabarĩra-inĩ cia thirikari. Our problem is with the rogue ones that are mistreating Kenyan engineers. And we are strongly persuaded that the Ministry of Interior, through the State Department of Immigration, can help address the sorry state, the plight of our engineers, our members working in various firms that are actually being subjected to abuse and they are being misused. Mine is to assure you that your petition has been received by the government of Kenya and in particular the Ministry of Interior, and the communication on a positive way forward shall ensue. Harinya Kameme TV leto yako ni Bataru wa Mwangi. Gavana Muthagathagio wa kaunti ya Kericho Ndagĩtarĩ Eric Mutai ekumenyo mothe kana nĩ egũthiĩ na mbere na gũtungata ta gavana kaunti-inĩ no rĩu akĩhoya kũhonokio nĩ bunge ya Senate cikaro-inĩ iria irathiĩ na mbere bunge-inĩ ĩno na cikaro cia ũmũthĩ itigĩrĩire atĩ mawakiri a gavana Mutai makinyie mbaũ-inĩ makĩria aira 18 aingĩ ao arĩ nĩ ma MCAs arĩa mamũnyitaga mbaru magĩtarĩria atĩ mĩtambo ya bunge no nĩ yambĩte gũthogwo mbere ya wĩikia wa kura cia kũmũhagũra. Amwe ao makiuga atĩ ona thengia wa kũrega gũikia kura mĩtambo ĩno yonanagia atĩ nĩ maikĩtie kura. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa bunge-inĩ ya Senate tuone ũrĩa maũndũ makĩhana gũkinyĩria rĩu. For the county assembly, I've explained why they could not just take a straight and simple process that could have resolved the issue. And for all those reasons, and then the rush to set up this thing at night and to insist on using it, even when the nays, I'd say, were louder than the ayes. For all those reasons, Mr. Speaker, sir, and honorable senators, we pray as a first line of our prayers that you do find that the system was not adequate to satisfy you that any voting took place and that the 2/3 threshold was met. As a second line, we pray that you do find that indeed no evidence and no material and no grounds have been adduced adequate to place a requirement on you to impeach the governor. With that said, Mr. Speaker, sir, I have 4 more minutes. I would like to request my client to just say a few minutes within that time limit. Mr. Speaker, sir, and the honorable senators of this great house, the upper house, I stand again before you this evening, even as we make our final submission, that first of all, I'm grateful for the time the senators have sat for these 3 days and under your leadership, and to also indicate that as my lead counsel have indicated, we have made our submissions on the circumstances that has been laid on me. Mr. Speaker, the report, as I said in my earlier remarks, came to me at the 5th, and it was sent to my offices. I received it on 6th, addressed to the clerk, addressed to the county secretary, and marked to the Public Service Board, another addressed to me. It's on that same very day that the impeachment motion was tabled. It was then very difficult for me to have sat at that time to analyze the reports and be able to make implementation. I wish to state here, Mr. Speaker, sir, that as we ponder over this matter,
during this period of impeachment right from the assembly to where we are today. The EACC and the DCIE wrote to the county government of Kericho requesting documents for the same issues that has been mentioned. As a governor, I instructed the officers responsible, the county secretary, to submit the documents to the respective investigating agencies for action. I wish to commit before you, Mr. Speaker. I know how weighty the matters are before us. Mr. Speaker, I wish to submit before you and the senators that given a chance again, I'll be able to implement the reports in totality and also be able to implement what the investigative agencies such as the DCI and the EACC will recommend for us to act upon. We further commit, Mr. Speaker, sir, that where there is elements of culpabilities, not only for now but even in the future on the state officers, it is my commitment that as we take leadership of Kericho to a step higher and notch, that we will do whatever possible to protect the resources of our people. Lastly, Mr. Speaker, sir, and the honorable senators, as an individual, I know that I do not claim perfection. I have flaws just like any other human being. My 2 years journey in political leadership has been learning of lessons. And when I look around the political environment that we have been, I pray to this Senate that should I get a chance from this great house, I would also set upon myself to be able to reach out to the entire leadership of Kericho County, especially the MCS and their speaker and also the deputy governor, and be able to strike a working relationship with them, of course, together with the senator of Kericho County. Ucio nĩ Governor Dr. Eric Mutua akiheana ciugo ciake cia muthia mbere ya bunge ya Senate nayo ikiheanite itua ria kana nĩ kuhagurwo kana nĩ megukindira kuhagurwo gwake nĩ bunge ya kaunti ya Kericho kana ca na nĩ tugukiona uria maundu magugikara. Thirikari nĩ rũgamĩtie mĩhang'o ya ũngania wa mbeca cia mĩhang'o ĩtiganĩte ĩrĩa ikoretwo igitwarithio na mbere nĩ gikundi kia Friends of Karura Forest mutito-inĩ ũcio ihinda-inĩ rĩtanyihĩire mĩaka 15. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mĩtitũ Alex Lemakoko akĩhithũria gikundi kĩu gĩkoretwo gĩkĩũngania mamirioni ma mbeca na gũcũngĩrĩria thirikari kũrwo nĩ magoti tũrĩa twamenyithio nĩ Francis Mwangi wa Wawĩra. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Rariak kaunti-inĩ ya Laikipia, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mĩtitũ Alex Lemakoko augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkanja marũa ma gĩkundi gĩa CFA gĩa Friends of Karura magũgĩtĩkĩria kũngania mbeca, ona gũtuĩka gĩkundi gĩkĩ no gĩgũthiĩ na mbere na gũtwarithia mĩhang'o yao ya ũramati wa mũtitũ wa Karura. We have elephants in this forest and other wild animals that we want to ensure that the habitat is available and well managed and also secure for the wildlife. We are currently carrying out fencing activity for this forest, 54 kilometers of the forest. About 90% is already done, only about 10% is remaining, and we hope it is going to be finished by Kenya Wildlife Service, which is the institution that is carrying out that fencing. Wakati Kenya Wildlife walianza kuwekea sisi stima ya vikingi, yani ukuta ya stima, tumeona inaanza kufanya kazi nzuri, na kwa hawa wanyama hawatusumbui sahi. Kwa sahi aitusumbui. Lemakoko oigĩte thirikari nĩ yũrĩtwo nĩ mamirioni ma mbeca kwa ihinda rĩa mĩaka 15 na ũguo matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũimbaimbia kĩondo kĩa igoti. Ihinda-inĩ o rĩu Lemakoko nĩ atũgĩrĩtie ngwatanĩro na wĩrutĩri wa ikundi ici cia CFA akiuga nĩ itemete itemi inene harĩ mĩhang'o ya kũgacĩrithia na kũramata mĩtitũ. The existing structures of managing that forest, including the scouts,
including the various nature trails and various other installations and facilities inside the ecotourism area. They remained under the management of the Friends of Karura, who are a CFA that is working with the Kenya Forest Service through a management agreement. So we are implementing the management agreement, but we have to make a change in terms of collection of revenue in order to comply with the government directive. Turoria thirikari ethie na mbere gututeithiriria tuhote ku implement management agreement na nigetha nyamu ici ciikarie mutitu na andu mahote guthi kumana tondu ya ciauma guku ciathie nanja ni ituthukagiririo muno cigathukia mai cigathukia waya na koguo turoria thirikari ethie na mbere na gwika atia na kugitira na njira ya kurikia rugiru na ihenya o uria kungihotekeka. Muingi na amemba ikundi ici mwena uyu ni mahinyiriirie thirikari kuhanyukia mihango ya kurekereria rugiri rwa thitima niguo kunina thina wa nyamu cia githaka gutharikira muingi na gwithema ureithia wa mahiu tari mwitikirie. Handu-ini ya Kameme TV kuma mutwitu-ini wa Raria King'arua kaunti-ini ya Laikipia nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Riboti ya Francis Mwangi wa Wawira ni atuhe kanya kangi kega ga kwamba guikirio ro hanini ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation. Oh, so na wewe ndio the best person kabisa kumguide. Ama nisonge kando muendelee kuwana kama wajinga. I gave you one job Sting. No stupid. Who doesn't want to be around Jackie Matubia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss. First ever civilian CS. Yes, I want to agonize. Mbona police station inanuka bangi? Kuna kijeko pale kile, hiyo family iko Mombasa. Twende tusababishe. Wale hatutoki bila kaingana ketu clean haraka upesi. Ni afande amesema tusimame. I think alikuwa ametumisi. Hamko msalimia leo? Afande salamu. Si ungesema tu apokea salamu. Hello. Gicigo kia Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutwika mutongoria wa bururi kumana na uige wa aikia akura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kio gicigo kiria gikoragwo kirutete ma president atatu hari ma president atano aria matongoretie bururi uyu kuma riria wegwateire wiyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki ni gikoretwo kigayukanite undu uria wehereirie thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Miaho itiganite ya atongoria ikiranira kunyitithania ruriri
no o mutongoria akoretwo akegucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Arutwo 900 thukuru-inĩ wa Nairobi Women's nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa gũtiriha mathomo kothi-inĩ itiganĩte cia gũtangĩkĩra arwaru thibitarĩ-inĩ marĩ na ikĩro cia certificate na diploma. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya minister mũnene Ndagĩtarĩ Aurelia Rono, gũtiriha mathomo kwa arutwo aya nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia makĩria ikĩro cia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Wambui wa Njuguna na riboti yao. Kothi makiria ma 10 nĩ ciarutwo makiria ma 900 mahumbirwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo mao ma motungata ma ũrigiti ikĩro-inĩ itiganĩte thukuru-inĩ wa Nairobi Women's Hospital. Mathomo ma certificate na diploma kothi-inĩ cia unathi, utarani, social work and community development, medical engineering, caregiving gatagatĩ-inĩ kaingĩ nĩ imwe cia kothi iria thukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩheana kũrĩ arutwo. We are aware that each year we get over 1 million now young people who are getting into the labor market. The 900 that graduated today is getting into that team of over 1 million, and therefore the government has a lot of strategies to see and ensure that these young people are supported. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya minister mũnene Ndagĩtarĩ Aurelia Rono ahinyĩrĩirie arutwo aya matirihĩte mathomo kũhũthĩra ũgĩ ũrĩa mamũkĩrĩte harĩ gũtungatĩra arwaru mategũtindĩkĩrĩrio, kuona nĩ makinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. The government is working hard to enhance the program that are going to absorb these young people and even the strategies that are going to help them even get opportunity. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ hamwe noguo wĩranĩire gũthiĩ na mbere kũheana mathomo ma ikĩro itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wakinyanĩria kĩoneki kĩa motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ. What we are doing at Nairobi Women's Hospital is our little contribution as a private sector to collaborate in the country to provide opportunities for training. And we cannot leave the work of training to the government alone. Programs that we serve, we usually make a proper market analysis and need analysis, working with the regulators, making sure that then our entry qualifications are up to standard. We present our students for our licensing exam. Hamwe noguo mahinyĩrĩirie thirikari hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũmakuruhania mũbango-inĩ wa kũmatha motungata wa SHA amu no makorwo na mawoni mangĩteithĩrĩria kũgacĩra kwa mũbango ũyũ. Partnership that should be able to release funds, especially the SHA formation that has come in, which we support fully, and also looking back to the NHIF that still holds a lot of our money. So the cash flow in hospitals can only be improved with a greater partnership and a greater community. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Kambuni ya Farmers Choice nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũtungata wayo kũrĩ mũingĩ magĩkũngũĩra mĩaka 40 kuma rĩrĩa makoretwo kana ihinda-inĩ rĩrĩa makoretwo wĩra-inĩ wa ũthondeki wa indo cia nyama. Oho Farmers Choice nĩ meranĩire kwandandũra wĩra wao kuma bũrũri wa Kenya na gũtambia mĩri thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Africa, kũrĩa ningĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtirithia customers ao na njĩra ĩna ũigananu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Laban Kabirũ
niwe uheanite riboti ino riria megucerete guku gwa kambuni ya Media Max na gutambũrũkia imwe cia indo ciao kambĩini-inĩ yao ĩrĩa yũĩkaine ta Timeless Joy Moment. Kambuni ya Farmers Choice nĩ thiĩte na mbere na gũkũngũĩra ũrutani wayo mwega na Akenya magĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka makĩria ma 40 ĩrĩa makoretwo ũtungata-inĩ wa indo cia nyama. Moigĩte kĩoneki kĩao nĩ gũtigĩrĩra nĩ maikia ndoano ciao gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Afrika magĩthĩtĩrithia atĩ ũrutania wao wa wĩra na mũrĩmi nĩguo ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie kũheana ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ũrĩa ũtangĩmaconora. Kambuni ĩno ĩkoretwo ĩho mĩaka 47 47 years kuma rĩrĩa yambĩrĩirie kambuni nini, na tũkũrĩte ikinya gwa ikinya hamwe na customer aitũ nginya tũgakinya harĩa tũrĩ, na nĩkĩo twĩna campaign ĩno ya gũkũngũĩra mĩaka 47 na kwĩra customer aitũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkenerera product ici njega mũno iria irarĩo either breakfast time kana lunch. Oho nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtirithia customers ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makĩria kũmarora kĩmũhuko nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũtarakenerera indo iria makoretwo na magũthiĩ na mbere na gũthondeka. Kĩrĩa gĩtũmaga tũhote kũmenyerera customer witũ mũno nĩ tondũ tũkontrolaga process yothe kuma mũgũnda nginya metha-inĩ ya mũrĩmi. Koguo korwo twĩna integrated system ĩyo tũgakorwo tũkĩhota kũ-manage efficiencies along the way, na koguo ona economy ĩrĩ hiũ ũguo ĩrĩ hiũ tũgakorwo tũkĩgeria kũrora thogora mũno nĩguo customer witũ ahote kũ-manage kũrĩa product citũ, na nĩ tũrona magĩtũ support mũno na tũgakena. Kambuni ya Farmers Choice ĩkoretwo ĩkĩrutania wĩra na mũrĩmi kuma ũrori-inĩ wa mahiũ marĩa mahũthagĩra, kũrĩa makoragwo makĩheana mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo ũrori-inĩ wamo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩguni na ũteithio mũnene wa Akenya arĩa makoretwo makĩgunĩka kĩmbeca. Tũkoragwo tukĩhũthĩra world class standard, koguo kĩndũ kĩrĩa customer witũ arahũthĩra day in day out from January to December nĩ ũramenya nĩ product ĩra-taste the same every day, nayo nĩyo ĩtũmĩte tũkũrĩ ũguo tũkũrĩte. Imwe cia indo iria kambuni ya Farmers Choice ĩkoretwo ĩtabrĩkanĩte nacio nĩ ũthondeki wa sausages, smoky, bacon gatagatĩ ka ingĩ. Nĩ tũra-supply a lot of countries in Africa, nĩ tũra-supply nginya Middle East thaa ici, no tũrenda ũguo tũrĩ number 1 in Kenya sausage company, tũrenda tũkorwo number 1 in Africa, atĩ handũ hothe ũrathiĩ wakinya Ghana ũretĩĩra sausages ya Farmers Choice. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Ũguo nĩguo maũndũ matinda gũkũ, na tũrĩ andũ ahũnu tũtombe tũikĩrie. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo